Mbere ya mũcirithania Alex Thuku wa igoti rĩa Kĩrũgũya, Ekũĩrwo erĩ a ũici na ũthũkangia wa cuuma Eliud Ndambĩri na Zadok Macharia mareganĩte na thitango ici cia kũiya na gũthũkangia cuuma cia tabarĩra ya maaĩ ma gĩko ya Kĩrũgũya Kutus na makarekererio na bodi ya ciringi 100,000 o mũndũ kana kĩndũ kĩa mũigana na mbeca ici. Ndio umeshtakiwa kwa kupatikana na mali ya wizi kwamba tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu kwa Kĩrũgũya ulipatikana na mali of covers ukijua kwamba ni mali ya wizi. It is in this list, a list that I'm giving court now. Each of you will be released on a bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of similar amount. Thutha wa cira ũyũ, maabitha a borithi rũhonge-inĩ rwa kũhĩtana na ũthũkangia wa tabarĩra cia maaĩ mekinyĩtie kũrĩa ũthũkangia ũyũ ũhanĩkĩte na kũruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ici. Tumefaulu kushika watu wawili kuhusu huo uharibifu wa vifaa hizo ambazo zinatengenezwa na wamefikishwa kotini na wamepewa bond ya shilingi 1,100. Kwa hivyo tunahimiza watu wa Kirinyaga tusaidiane nao kwa sababu hiyo mradi ni ya Kirinyaga na ambayo iko ni hiyo mradi peke yake ambayo iko hapa na ina host the whole Kirinyaga County. Kũringana na cibu wa Kĩrũgũya Justus Mũnene, marakunyeirwo nĩ aikari kũrĩ na andũ marathũkangia ciuma cia tabarĩra ĩno na thutha wa gwĩkinya maramaikia ngono na kũmakinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya. Nĩ tũrabotire gwĩka na ihenya na tũrathiĩ tũrakũra kũrĩa marageragia kwendia no matinabota tondu kuria maratwarite mwene the scrap metal dealer ni araregire na niro turamanyitire turametira andu matana water na Kiruasco maraikio theini na niro mekurokagia igoti-ini umuthi. Mwene kandarathi ĩno augĩte atĩ rĩu maratara hathara ya ciringi milioni 10 kumana na ũici wa indo ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gwĩkururia gwa tabarĩra ĩno na ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrĩkĩrĩria kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Two contractors combined wameruse zaidi ya milioni 10 sababu ya hizo vandalism, na hii imeaffect project sana. Kwanza madhara yake ni kwamba kwanza kuna watu asara ile kwa sababu hizo covers lazima zirudishwe. Munene wa rũhonge rwa ũgitĩri wa maaĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Gladys Wacuka nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga atĩ no marathiĩ na mbere na kũhĩtana na Ekũĩrwo aya. Koguo mathĩna ma kũiya indo ici cia maaĩ rĩ mena danger nyingĩ mũno, koguo ingĩenda kũria andũ othe tumenyerere indo cia maaĩ, inyuĩ mwendagia cuuma wana twakũnyitana kĩndũ kĩa maaĩ, we will make sure you face the full force of the law. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru endia cuuma ngũrũ meheranĩtie na ũici wa transformer cia kambuni ya thitima na makoria thirikari ihithũrie arĩa makoretwo magĩcia. Serikali wafuate vizuri na serikali iweke mpango mzuri kwa hiyo vitu za Kenya Power. Kama ni hiyo chuma, kama ni hiyo transformer, iwekwe security, iwekwe live wire, irudi mahali iko, iwekwe track kwamba ikifunguliwa serikali hawa watu wa Power watakuwa wakijua hiyo kitu ilifunguliwa na nani. Morotete aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno makiuga atĩ aici aya no mena ũgĩ wa kũmenya ũrĩa macini ici ciohoranagio na no moĩ kũrĩa kũrĩ na thoko ya transformer, makiuga atĩ mawatho ma thũgũrĩ ya cuuma ngũrũ ndwĩtĩkĩrĩtie wendia wa transformer. Waangalie kuhusu hizi leseni, maana collectors ambayo anafaa alipe leseni pesa yake nenda zaidi ya 200,000. Kiumia kĩhetũku minista wa hinya wa thitima wa kũhũthĩka Davis Chilchil nĩagĩire na gĩikaro na endia cuuma ngũrũ na kũmoria meteithie kũhukia ũici wa cuuma cia barabara, reri na ikĩngĩ cia thitima. We need to embrace technical skills because even as you are in whichever place, maybe a company or even a house or whatever, go to a construction site, you will find that those people who are really driving the economy are those people who have the technical skills. Kũiywo na gũthũkangio kwa cuuma tabarĩra-inĩ cia waki wa maaĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara ya milioni 10, maabitha borithi makiuga atĩ no magũthiĩ na mbere na kũhĩtana na Ekũĩrwo aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.